Good. Karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ mũthuri ũcio gwĩtwo David Muthenya kuma kũrĩa mwena wa Burnt Forest kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Nĩ marakĩruta wĩra mwega mũno ũcio wa iria, na no akĩigua ũguo agĩtũtarĩria ũrĩa thirikari ingĩmateithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ onake mũrĩmi wa iria nĩ akorwo akĩona baita thĩinĩ wa ũrĩmi wake. Karibu sana. Ndĩna mũthuri ũgwĩtwo George Maina, akoragwo arĩ mũrutani thukuru-inĩ wa Milestone Institute mwena wa Thika. Akoragwo agĩthomithania maũndũ makonainie na kothi cia moko. Arutwo nĩ mararĩkia kĩrathi gĩa form 4 na mũciari ndoĩ kũrĩa egũtwara mwana wake Januari nĩgetha hihi athomere kothi ĩkũmũteithĩrĩria gũkorwo agĩthondeka mbeca, na nĩkĩo na mũthuri ũgwĩtwo George nĩgetha akorwo agĩtwĩra hihi nĩ kothi ĩrĩkũ njega mũciari angĩthomithia mwana wake nĩ amateithie mwana ũcio gũkorwo nĩ ekũhota gwĩthondekera mbeca hihi na njĩra ya kwĩyandĩka kana kwandĩkwo handũ wona akĩrĩkia mathomo make. Karibu sana mwarimũ thĩinĩ wa session ya Inooro TV. Wendo kĩrĩ mũgeni gũkũ, ndĩrenda ũgeithia andũ aitũ tũcoke tũranie mahinda maya ciana irarĩkĩrĩria kĩrathi gĩa form 4. Nĩkĩ gĩbataire gũkorwo thĩinĩ wa meciria ma mũciari atĩ mwana ũyũ wakwa rĩu Januari nĩ egũbatara gũthiĩ thĩinĩ wa university, nĩ egũthiĩ college, nĩ egũthiĩ technical institute, abataire gũkorwo agĩciria atĩa nĩgetha hihi kothi ĩrĩa mwana wake egũthomera yahota gũkorwo nĩ kũhota kwandĩka mwana kana hihi akorwo nĩ kuona handũ wĩra mwega. Karibu sana, no kĩmbe kĩgeithia andũ aitũ. Marĩtwa njĩtagwo George Maina na ndĩ mwarimũ wa technical courses, na rĩu nĩ tũrorete ciana nĩ ireka kĩgeranio na nĩ irorete kũrĩkia. Ta mũciari nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna mũbango ũrĩa kũrĩa mwana waku egũthiĩ after that, na ningĩ nĩ ũhotaga kũmenya mwana waku kũrĩa egũthiĩ tondũ nĩ ũroraga grade ciake ũrĩa agĩaga hau iria aragĩire. Koguo nĩ ũramenya kana mũndũ ũyũ nĩ wa university kana nĩ wa college, nĩ kũmenya level yake nĩ ĩrĩkũ. Koguo wĩ hau nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩbanga. Korwo nĩ mũndũ wa college nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩmenya mwana waku nĩ kĩendete mũno. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mũgĩikara thĩ mũgĩthura kothi, nĩ ũgakorwo nginya ũkĩhota kũmũ advice kothi ĩrĩa njega angĩka nĩgetha ĩhote kũmũteithia mũtũrĩre-inĩ. Tondũ to kothi nĩ kwagĩrĩire kothi angĩka no eyandĩke kana andĩkwo, na eyandĩka nĩ kothi kũhota gũthondeka mbeca na ihenya. Haguo nĩguo tugaga kothi ĩyo nĩ kũhota kũmũteithia, tondũ gĩthomo tũtithomaga tu tũgĩe na maratathi, ĩndĩ tũthomaga nĩgetha tũkahota gũteithia andũ angĩ na tũgĩteithia andũ acio angĩ na ithuĩ tũteithĩke. Hau nĩho tũkona kĩndũ gĩa kũrĩa ona ithuĩ. Mwarimũ, ũndũ ũrĩa ũngĩkoragwo ũgĩthumbũra aciari mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa kũrĩha bithi, nĩyo ĩtagwo funding model, ũrĩa kũhota kũrĩha bithi o toguo ndakiuga. Na thaa ici nĩ ũramenya economy ya bũrũri ũrĩa hana thaa ici, maũndũ nĩ maritũhĩte mũno. Rĩu mũciari ndaramenya kũrĩa kũruta mbeca gũthomithia mwana wake. Hihi ũngĩtara mwarimũ atĩa, mũciari atĩa, and two, ũngĩhota gũtara atĩa andũ arĩa mena institutions cia gũthomithia ciana ici magĩe hihi na ngwatanĩro ya mũthemba ũrĩkũ na mũciari na thukuru nĩgetha mwana ahota gũkorwo agĩthoma, tũkĩnyihanyihĩrie mũciari ngarama nditũ ya gĩthomo? Ũndũ wĩgiĩ marĩhi, rĩmwe mũciari nĩ onaga ta hena ũritũ, no ngũmwĩra atĩrĩrĩ maũndũ ti maritũ. Ta rĩu rĩ, nĩ ũthiaga mũkaangiri na mwarimũ mũkaiguithanĩria ũrĩa ũkũrĩha bithi. Ta rĩu ũngĩũka ona gũkũ gwitũ nĩ twĩkaga atĩrĩrĩ, ta rĩu tamu itũ ya mĩeri 3 rĩ, nĩ tũgwĩtĩkĩra ũrĩhe o mweri mbeca iria cia tamu ng'ima rĩ, tũgacigania maita matatũ. Rĩu o mweri ũgatũrehera tũbeca tũnini, o mweri tũbeca tũnini, harĩa ũronera mũcara nĩ tũgatũrehera tũbeca tũnini. Koguo mwana waku ndagaikara mũciĩ na ndũkaigua wĩna ũritũ wa kũmũthomithia. Ningĩ nĩ ũkoragwo wĩbangĩte, kũrĩ andũ magĩbangaga ũgakorwo na kanyamũ wĩigĩte. Okorwo ti insurance, angĩ nĩ makoragwo na insurance, angĩ nĩ makoragwo na tũindo tũngĩ makoragwo magũrĩte ĩta investment ya gũthomithia mwana wao. Rĩu hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ ahotaga kũmonetize kanyamũ karĩa na akahota gũthomithia mwana wake na ndegũkorwo na ihinda ritũ ona hanini. He andũ njiguaga makĩũrania na mũno mũno maũndũ macio marahanĩka thaa ici mwarimũ, na ngwĩciria nawe no maiguĩte. Andũ nĩ marauga kũringana na ũrĩa hihi ngarama ya mũtũrĩre yambatĩrĩte na maũndũ makaritũha mũno, mĩeke mawĩra ĩgakundera. Ũkaigua andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ, we arenda okorwo nĩ ta mũrutwo akoiga we kwenda gũthoma a short course hihi ya mĩeri 3, mĩeri 6 kana mwaka ũmwe kana mĩaka 2, atĩ nĩgetha arĩkangie na ihenya ambie gwĩthũkũmĩra.
agena makauga ni kwenda o guthoma the normal rĩngĩ diploma mĩaka 3 kana 4 kana rĩngĩ degree mĩaka 4 rĩngĩ 5 na 6 gũthii nginya mĩaka 7 kũrĩ marĩgĩtarĩ kũringana na experience ĩrĩa wĩ nayo na ũrĩa maũndũ mahuana thaa ici ũngĩ-advise mũndũ mwana athome kothi either short kana hihi iria tũgĩtaga long courses? Ũhoro wa kothi kũmonetize tũtingiuga short course kana long course kuna iria ira monetize na ihenya tondu kũringanaga na after guthoma we urenda gũtuĩka kĩ he maũndũ mangĩ ũngĩenda gũtuĩka ta rĩu ko urenda gũtuĩka surgeon maũndũ manene ta macio hau no nginya ũthome kahinda kanene no thaa ici kũrora na ũrĩa kũrathiĩ maũndũ matihana ta tene kothi iria rĩngĩ ciarĩ ya tene rĩu thaa ici nĩ iracindwo nĩ maũndũ mangĩ tondũ nĩ ũgũkora kwĩna maũndũ ma ICT kwĩna short course ya ICT woka nĩ ũhoro wa ta maũndũ ma health kwĩna kothi ndaihu cia health na kwĩna kothi nguhĩ ta kwĩna kothi ĩtagwo caregiver nĩ kothi ũramĩka na mĩeri ĩna na ũkahota kũmonetize tondũ after mĩeri ĩna nĩ ũkũhota kwandĩkwo itha thibitarĩ-inĩ wandĩkwo kia home kana nĩ ũkũhota gũthiĩ nja wa bũrũri na wathi kũrĩa nĩ ũkũhota kuona wĩra na ihenya kwĩna kothi ingĩ nguhĩ ta rĩu cia ICT nĩ ũgũka gũthome kaũndũ ta graphic design kana ũthiĩ ũthome ũhoro ta photography nĩ kothi ũgũtĩki mĩeri 3 kana mĩeri 6 warĩkia kothi ĩyo nĩ ũkwĩyandĩka ona kondo kwĩyandĩka nĩ ũkuona handũ kũheo wĩra tondũ kothi nĩ nguhĩ na ningĩ tũragũthomithia skills ndĩrĩ theory nyingĩ nĩ technical woka photography mathaa maingĩ ũratinda na kamera ko nĩ ICT ko nĩ design nyamũ poster ta icio ona cike design tacio ũratinda na computer kothi ĩyo nĩ nguhĩ na mũciari no angĩkorwo ndai na mbeca icio nyingĩ cia kũrĩa kothi icio ndaihu no kĩarĩhe kothi icio tondũ itikoci na goro mũno arĩhe kothi ici nguhĩ mwana wake anjia kuona kanyamũ tondũ nĩ ekũhota kũmonetize na ihenya rĩ mateithanie rĩu mũrigo hothe mwana arĩhe tũnini mũciari arĩhe tũnini na mwana egũthoma part time na athome ko nĩ diploma arenda ya mĩaka 2 kana arenda gũthiĩ na kono degree kĩamũthia mwarimũ tũkĩrĩkia tondũ wa mathaa ũrĩa mahuana institutions citũ na haha nĩho thĩna ũkoragwo ũrĩ mwarimũ na nĩ ũgwĩtĩkania nani no akĩigua ũrĩa maũndũ maritũhĩte thaa ici gũtirĩ na mbeca mũciari nĩ athumbũka mũno nĩ agĩginya na gũthomithia mwana wake hihi nĩ kang'ombe kendirio nĩ mbũri yendirio nĩ kamũgũnda kendirio na kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha mwana ũyũ athome no ũkona harĩa mũico wa ũhoro matanya ma mwarimũ na ma mwana na ma mũciari nĩ atĩ mwana ũyũ arĩkia cukuru nĩ ekuona wĩra kana hihi nĩ ekwĩyandĩka no thĩna ũgakorwo atĩ arĩkia cukuru aingĩra kũrĩa ground kothi ĩrĩa arathomeire na maũndũ marĩa mekũrĩa ground matiratwarana quality ya gĩthomo gĩake kĩrarĩ thĩ mũno na thĩna hihi nĩ gũkorwo atĩ our institutions itirĩ na equipment njiganu cia equip mwana gĩthomo kĩrĩa arathomera atĩ wona arĩkia nĩ ekuona mweke wa mawĩra hihi ũngĩtara mũciari atĩa atanaingĩria mwana cukuru any institution abataire kũrora kĩ? Yes niĩ ũrĩa ingĩra mũciari hĩndĩ ĩrĩa ũrakinya nĩ ũgũthura cukuru ĩyo gũtwara mwana waku agathome kothi nĩ bataire ũmenye cukuru ĩyo kana one nĩ registered by the ministry ta rĩu ithuĩ tũkoragwo technical tũkoragwo registered na TVETA nĩ wega ũmenye kana cukuru nĩ registered thutha wa hau nĩ wega ũmenye kana cukuru ĩrĩa ĩna equipment iria cirahũthĩka gũthomithia kothi ũrĩa ũrenda okorwo nĩ kũruga menya kana mena mariko mena indo iria ciothe irabatarĩka kũruga hau okorwo nĩ maũndũ ta ma media menya kana mena equipment mena kamera mena indo icio ciothe marabatara gũkorwo nacio hau no nginya wathiĩ ICT makome na computer tondũ rĩrĩ ndũngĩkorwo gũthoma kĩndũ technical na ndĩrona kĩrĩa ũragĩrĩire kũhũthĩra kũrĩa ground koguo no nginya gĩkorwo gĩ cukuru ĩyo ta rĩu ithuĩ tũmĩkaga sure kothi ciothe tũraofa twĩna indo iria ciothe cirabatarĩka hau wathiĩ nĩ engineering koguo nĩ ũhoro ũcio wa plumbing indo ciothe mangĩbatara harĩa ground no nginya makorwo nacio ningĩ nĩ gũkwenda cukuru ĩgekaga atĩrĩrĩ hĩndĩ mũrutwo arathoma rĩ nĩ tũmatwaraga nja familiarization ko nĩ ta studio twagũtwara studio rĩrĩ ĩraruta wĩra ũkona indo iria tũragũthomithia nacio rĩ nĩcio ciĩ kũu na ũrĩa cirahũthĩka wakorwo nĩ ũhoro ta plumbing twagũtwara mwako-inĩ ũkona ũndũ ũrĩa tũkwĩraga ũguo noguo ũrekĩka nginya kũrĩa mwako-inĩ rĩu nĩ wega mũciari akarora maũndũ macio mothe na ningĩ njugaga atĩrĩrĩ cukuru no nginya makorwo na arimũ arĩa qualified na ta ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ũngĩtũhe chance ya gũtũserve tũkũheaga our level best na nĩ tũramenya atĩrĩ nĩ mũtũrĩre waku tũrathondeka wa rũciũ koguo tũgĩthura arimũ aitũ tũthuraga arimũ arĩa qualified na mena experience nĩgetha mahote gũteithia mwana waku kĩrĩa arenda gũtuĩka rũciũ agatuĩka rĩu nĩ wega mũno mũciari akarora maũndũ macio mothe arimũ makorwo qualified ningĩ ona cukuru ciendaga cukuru ciĩna discipline tondũ discipline ona wĩra wothe ũkĩruta no nginya ũkorwo na discipline ũngĩaga discipline gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ no nginya ũkorwo na discipline ningĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda gũsisitiza mũno tugaga atĩrĩrĩ mbere ya ũgĩ wothe nĩ twendaga kũiga Ngai mbere tondũ
nĩ tuthomaga no ũtangĩteithio nĩ Ngai gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Nĩ wega ningĩ ũrore atĩrĩrĩ, cukuru ĩno mũthingi wayo nĩ ũrĩkũ? Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno kũrora. Ta rĩu ithuĩ tũkorwo tũhete gĩtĩo, korwo nĩ mũkristiano tũmũhete gĩtĩo, mũithĩramu tũmũhete gĩtĩo, nginya tũkorwo tũmathondekeire hena ka mosque na hena ga prayer mountain, nĩgetha woka gũkũ tũragũthomithia na still maũndũ ma dini iria ũbuataga bado ndũgũtigana nayo, no kũndĩa nayo wega na ũkorwo na mũthingi ũrĩa mwega. Good, thank you muno mwarimu, nĩ twakena muno nĩguo watara andũ aitũ, na rĩu menye tene ona ti tene ona rĩu noguo kwĩragwo, rĩu nĩ kilimo biashara nĩguo ndaigua gũkĩrona noguo kwĩragwo, rĩu ona thaa ici maũndũ nĩmacenjetie mũno, sasa ni elimu biashara. Uthome kĩndũ ũramenya nĩ gĩkũrehera mbeca na nĩwagĩtara andũ aitũ na njĩra njega mũno. Asante sana Bwana George, asante nĩ ngatho. Mũrori ngwĩciria nĩwakĩigua ũrĩa twagĩtarwo nĩ mwarimu, na ngwĩra ngũrehagĩra ageni nĩgetha ũkahingũka meciria, tondũ ngwĩraga niĩ nyendaga ndaigua handũ ũngĩthondeka mbeca ngakũguthũkia ho na ihenya, na rĩu nĩwakĩigua atĩ hena kothi ũngĩthoma cia mĩaka mĩingĩ, cia mĩeri mĩkuhĩ ona kana mĩaka mĩnini, na ũkorwo ũgĩgĩthondeka mbeca. Asante sana. Ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ, mathaa nĩ mathira, handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa nyuma nayo gũkũ mwena ũyũ wa Thĩka, my producer Wanja wa Ngũkũ, ũndũ ũmwe na my cameraman etagwo Wili, na my driver ũgwĩtwo Matheri. Asante sana, ngũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũhana thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Ngwĩraga ndĩ mwonjere na mbere Ng'ang'a wa Njoroge, tũthiĩ na mbere na gwetha indo, na mũrikane gũtonya harĩa ha Facebook yakwa ya Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ ngatho mũno, nĩ twĩrĩgu.